Ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa gĩkundi kĩa Elimu Bora kĩrekereirie thutha wa gĩikaro gĩa thikũ igĩrĩ gĩa gũthũrima rũhonge rwa gĩthomo bũrũri-inĩ, marathitangĩra thirikari gũthagathagia rũhonge rwa gĩthomo, makĩenda thirikari ĩrute ũtheri-inĩ ũkinyanĩria wa mendekithia ma kamĩtĩ ĩrĩa yamũrĩtwo kũrora mogarũrũku gĩthomo-inĩ. Elimu Bora working group is concerned about the systematic regression of education in the country due to illegal levies, corruption and institutional failures. Spending a lot of money, colossal sums. We put in place huge committees, drawing allowances and getting recommendations which never see the light of day. That is what Elimu Bora is saying. We should not be taken in circles. That path of confusion, we must depart from it and come back to the right path. Magĩtetia mũtaratara mwerũ wa marĩhi ma gĩthomo kĩa university, marenda igoti rĩa gũcokia macira riko rĩhiũhie gũtuithania cira ũrĩa wahandirwo thutha wa igoti nene kuga mũtaratara ũyũ nĩ mũgarũ na watho. Hata wanafunzi ambao wale kwa nyumbani hawajui fedha ambazo wanahitajika kulipa ili kuingia chuo, na tunapata hii ni hali ambayo inaweza kuleta tatanishi. If a student is not able to even understand what they are required to pay to join the university, makiorota mogarũrũku marĩa makoretwo magĩkwo gĩthomo-inĩ, matetetie ũkinyanĩria wa mũtaratara mwerũ wa gĩthomo na marĩhi ma university makiuga Kenya matirĩ na ũtheri wa maũndũ. From CBC, then there's pronouncement, it is no longer CBC, just CBE. There's a further pronouncement, it is now going to reduce subjects in the senior school. All these are several balls. It tells you that whoever is looking at the implementation is not so clear on what is being implemented. But also, it tells you that the oversight body is asleep. Our parliamentarians should wake up. No marateta nĩ kĩrĩa marauga nĩ ungumania wa arũgamĩrĩri a mathukuru gwĩtia aciari marĩhi ma bithi thengia wa gũkorwo gĩthomo kĩa mũthingi nginyagia gĩa secondary gĩbatiĩ gũkorwo gĩtekũrĩhwo. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.